Kioneke hela kaudu kage kena kudisturb. Thank you. DJ Mac D, Commitment TV. DJ Mac D, you know what I mean. Asanteni sana. Asanteni. Reke ndiga keria hau. Mureke nderuki nyeoro hau. Mureke ndemuhe kanya. Tacho na nyumo kinya muci. Ninjo ni mugutigirira na mwarikia. Hau twatigira. Ndamugeithia muriega. Ure ndume kuria thutha matana geithika mwathani witu arogoco. Oya guoko guo ngeithie tu ndiri na uru Bwana asifiwe. Aria tumia magegania muno me mwena uyu mwathani witu arogoco. Na ngime mwena uyu maraina na ngoro piu mwathani witu arogoco muno. Ali atungatiri Bwana Yesu asifiwe. Gukuno gukundu kwa mbere ndona security akinyire oya mic. Gonaga hale agikoithia kigoco mena Pius. Ndacoka ndakora Ashas onao riu na matiganire no horo ucio riu ni kuina maraina akaire tu nikaina muno karo tigire no akongerera kindu
na gapuru mutu wa gwenda urore mundu cio muriganetio mwire atiriri kena tondu wi muoyo ciugo no iki ma tugithie nyumba iria na kuo tugikora kwari na ng'ombe na wakwa ndiriganagirwo na mundu waigite ng'ombe kuu mundu waigite ng'ombe kuu mundu waigite ng'ombe nyumba iyo dadi korora rumu ino ege akinjira tigana na ng'ombe ona ndiro kwetikaga atia ngomaga ngemurio kuona atia ngemuria tuthire life guku akinjira niguo wega muno ondu haha ri twageragia gwetha haria o mucie guku gwitu Murang'a ni gukoragwo na haria hakoragwo na network riu ndiragwo network ya guku nyitagira ha haria oguo na remere maratirorera online ungiona network ya bafu hanini uririkane haha tiho nyitagira haria nyitagira ni ha no niho henjetwo irima uguo tutingithire hau haria mukorobia-ini uria na ni kwenda gucokeria Ngai ngatho muno na nikio gigutuma njaga gukorwo na kieha umuthi tondu o utuku ucio twari na mutumia uyu ugwitwo nyina wa Molini na mutungatiri mweha ugamatundungata nguteithie mundu wa Ngai ni mwega muhurire irohero wega Ngai aroguturia muno Ngai aroguturia muno na njuge hindi ingi Ngai aroguturia muno mundu uyu wa Ngai tiga niwe na kundindika muno tutingiamenyanire na Sam no ni nguririkana mutungatiri mweha 2024 haria kiambiriria January na February onaga ndathie life handu ndi wira agakombora nduthi agoka akarugama hau akanjira nie ndenda tuthie gwitu ukandeithirie mundu wi gwitu mucie murwaru muno muthenya umwe akingora ngimwira riu nginya hau wakinya ona ndina maundu maingi atia kaba tuthie utuku na ririo twokire guku utuku na ni kwenda gucokeria Ngai ngatho tondu tuoka mucie uyu tutiatigire Sam ena ruo twamuoire o utuku ucio tukimutwara thibitari agithia akiadmitwo ona agicoka kurekererio ahuragira thimu akanjira Karangu nie ndi mukenu muno tondu ndiri handu ndiraigua ruo mundu tuoyete nyumba eno ena ruo muno agicoka guku ndari na ruo utungatiri ni tondu wa gutuma mundu ucio aninirwo ruo rwake utuku ucio Ngai ndakanareke muturire waku ugie ruo haleluya Karangu nino njage maundu maingi makuga maundu maingi makwa mukoragwo mwiritwo ni aria manyendete na aria mathuire ni nguonaga mundu ukurakaragio hindi tuma live ni nguonaga mundu ukurakaragio ni ngari ya mwiri ngona agitinda akiandikana ni wendete show off ariganirwo ngari ona ndima yakwa yuma yoyo akwa Wilberforce ngari iria uka gete janaria muno nyambe ngemathererie maundu mundu akahingwo ni igongona riene riri no riage guthakara uguo angiciria uria mundu angiciria no mundu ri ni ejitahidiria keregeka atia ndugaturute mahitio muthi wona undu tutagwika wega tigirira gwaku ni ugekwo akorwo ni ugakorwo ho wewe ukiikira mundu uyu wa Ngai etagwo Wilberforce arutaga wira na ngari ici cia gukua miri na kuhe andu itu gitio hindi ria mahuruka muthuri uyu hindi ria aronire ati ni turabatara ngari ya mwiri ngari ri rihagwo mbeca nyingi muno
Ani ukuona haria mwiri ukuirwo na haria andu megukuirwo ni different. Muthuri uyu ma erutire akiuga nie Karangu ona tutowaine ngari ire gatwara mundu ucio nginya ku kwao okuria gugakorwo ndamenyete niku ngari yo ni ngakuhe na ndigakurihia ona ciringi. Oi moko na iguru muge arathimo muthi kwambiriria na kwamba gucokia ngatho undu nie mama kwenda kumwira uma last week kuma henderia ukamoro ha Wilberforce ndukamake onoko ni ukoragwo wi shai na kamera ndukamake ona ni ndari shai ngiambia andu make divorce kumagiriria tuthi hanaga ta ndiramirora ngacoka ngaroro kuma henderia Sam ahurukire Macd Sam ahurukire kimera kirari kihiu muno ndirariga gogwira andu atia mwira andu atia da post esi witu Bernardo mauga ni tuwe na mushango ungi urenda ani andu mecirĩtie ndikoragwo na maica mangi no mutumia uyu sister ya Sam ugwitwo nyina wa Maureen kana Jerry arahuragirwo hindi akanjira Karangu witu murata waku akomete okuria KU ndariga kuru gwika atia ona rata akwa nginya makiandika hepe njingi ndandika gurugero Karangu thiurikie wira uria wambirie amenya aya noga pressure kangi maranjethera nginya last week muthenya wari wa holiday riri da post riri da rumo irumi 18,000 kwari Wednesday ndagumite na gogo kundu gwitagwo Kabenge na goku Matu ngiuria atiriri tondu ni numagwo ri andu aria mananjita ngui ri he mundu anangora ngikuga ngiuria gwika atia yuga ndauga atiriri nama na ndari o wika ngari ni ngiuma Matu ndoka ko ngiandika na mwe githungu giakwa nyandikite githungu ni njone mumenyaga ni ndandika giakwa githe mutikio ri ndoka ko ngiandikaga hari githungu giakwa na ni hari kiaruti awira ndoka ko ngiandikaga kareke njikire na ndikuhinga comment kiandu marie kiundu kiu kimaume maya ngai ndarumwo no ni gucokeria ngai ngatho ni undu wa irumi icio cio ni irio cia mugendi tondu angikorwo no numwo na family ino igirio maithori ndathura kurumagwo ngai arikire kiama o kimwe tu gukigia na mundu ta uyu ugwitwo Wilberforce na no ugwara ndizikania anima tutire tuonana ni tutiwaine na hanini atola akirutira ngari yo ya mwire ni rihagwo goro no umuthi ndanaturihia kindu mweshimwa murata wakwa witagwo Sabina Wanjiru wa Cede no wakuria gwitu mathioya arorithia kinjuria Karangu marakurumira ki imwira reke manume tu tondu ndiamenyaga uria gucoka arikie akinjira rucini mbeca icio ciothe irabatarania 270 ni ugacigira na ningi menya tondu ni anjira ngagira 270 ngihurira Jerry ngimwira ugaroka KU tene no gathi uthiete mwena wa Moshari na kuo heo biru nigetha itanakinya gwake ngamwira ni cirongererekeire hanini tondu ndiendaga gucoka live hindi ingi ndiendaga gucoka guposti oro cio hindi ingi numwo tondu gutire mundu ukoragwo ati na hinya wa kurumwo muno kuhende mundu kuhende urumagwo nginya ukona ayaga niguo maguru makorone ini urwetwo ngui ni andu aingi nginya ukarigwo ikaima kai ukoragwo we bleed mundu nuthu mundu wa ngai akiroka ku KU mwena wa Mochari agitarithia biru
ciere cikiuka ciothe nginya riu mbiru ire atigarite cikiuka 290 to ni twehereirio tunini ndakinya gwa Sabina ngimwira nie mweshimua ndaguthaitha ndukareke ngarumu ringi reha cie ciothe akinjira oya ciothe uthi urihe umuthi tutinoka kuhurukia Sam ena thiri toga kumuhurukia tukimenyaga ati mundu uyu wa Ngai gutire mundu ungiingira murango uria auge he kindu arandai mwanake uyu no uri ungimundai atwirire oro haha ni tukumuriha iya riu tathikiriria uria Ngai ekite no mundu natwaga maundu maingi tutingiaga undu wa kwira Ngai ni wega twaheo ngari ni uyu tukimenya uhoro mweno mwene weka atia mundu ungi nake witagwo Emmaus funeral directors akihurira thimu na tutire tuonana akijira Karangu nigetha hote kuhurukia mwanake ucio ithanduku riu riria akahurukio nario ni nguriheana na nguheana free ai moko na iguru muge Emmaus marathimo riu mathiko mugite na ngari ya gukua mwiriri na ithanduku ri niki gigitigaru iriti maundu maya magiru makwagirithia o hindi yo ngiamukira thimu ya mwanake murata wakwa uka Emmaus ni njui matire guku niko itana meta haha ndenda nigetha mundu wothe wi guku amenye okire na gitumi kia Ngai etigwoi mwanake wakuma kuria kwa muthaike bicoi etagwo DJ MacD akoragwo kuria gwa Kameme TV muhundira iruhi rwega nake akihurira thimu akinjira Karangu ndaguthaitha witikire sound area ikahuthika muthenya ucio ndikamurihia ona ciringi na ngwenda mumenye thaa imwe ya rucini machini ici ciuma guku ithe muticionire ithe mundu uyu ti mwega ngai moko na iguru muge arathimo MacD Ngai arokurathima muno turi oro hau kairitu gaka nako getagwo Karo ukahaga Karo nako gakihurira thimu gakinjira Karangu services ciakwa na ni uyi iritu gakaheagwo wira ni thirikari wa leo ya ona mekirite tutagwo air hostess so air hostess nere makoragwo kuria ndege-ini leo matuheaga mai na tujuice riria turagithie sawa ugo so ayo makoragwo mekirite yo no kondu twathii na ndege geithio uri hana to thiete nayo now nake Karo akihurira akinjira Karangu services ciakwa ciothe cia ashas akwa magakorwo ku mena uniform maria thako na mwanake witura riri utari na mutumia maumaga guku uthiaga tari handu uramuria ukamuria we muiku ugakorwo na magera mutumia airetu aya ashas Kenya matokoretwe ni boss wao witagwo Karo me guku umuthi na gutirio na ciringi ona imwe marenda mutimahurira ruhiru wega urero hau mwanake murata wakwa wi haria uka rira muone uria ngwataniro ikaga ona toga maundu maingi ona maria tuthomaga Biblia-ini ni maria mekirwo ni andu na matire kuo umuthi mutireka tugathiririe maya mekitwo ni andu na me haha etigwoi tarora uyu nake etagwo Pius pianist guka igokona tarire ni kuri warihagwo nigetha ukena kinanda giake na timu yake ya kigoco arahurira thimu nake aranjira Karangu nithu tugatongoria kigoco ku na guka nginya na kinanda giakwa nginya ngari yakwa ndirenda wikire maguta no ni tugoka hari ungi nake ndiraiguaga andu makiuria eko Paulo uka ndiraiguaga andu makiuria security ni aki wego kudukana mete no guku to ni go assembly ke twiki atia nake Paul ni wi uyu na marutaga wira wa security nikio ramona raikara akiroraga na guku to twira kandu hindira turi mathiko-ini ti andu othe mokire kurira uguo we ukire ti andu othe mokire gucakaya na family my friend
ikarokeroraga indo ciaku wega ndongĩona tũikaranĩtie na mũndũ ũtarai mwĩhoka kamũgũtha gũthoka kamũrĩa ndũkanjie tero ũcio mũriganĩtie ndũkanjie ndagũthaitha ona tararora thĩ ũkamenya nĩakũbangaga mwĩre ndũkanjie tu please rĩu mũndũ ũgwĩtwo Paul nake arĩ haha nĩ ũndũ wa security ndĩrenda nyambe ndĩmuonie andũ arĩa matũmĩte igongona rĩrĩ rĩgacĩre mahũa maya mũrona mathaka ũũ ndĩti mathaka harĩa andũ ndĩraiguaga makiuga kaba mũngĩahete Sam mahũa make rĩrĩa arĩ muoyo ithuĩ tũmũhete tũkamũhe tiga mahũa tũmũhete nginya spinach mahũa matirĩagwo na naitiguo harĩ mũirĩtu wĩtagwo Pauline gũkũ na mũthuri wake haha Pauline metagwo SP Defense and Deco na gũtirĩ kĩndũ maratũrĩhirie nginya kũrehe mahũa maya nginya haha ũmũthĩ onao maugire nĩ tũhũ mũtimahũrĩre rũhĩ rwega he mwanake nake ũkoragwo na tent wĩtagwo Brandon wa Karanja no rĩu tũramwĩra handũ hotindi ũkĩrĩhĩra ngari ũrute tent ciaku okũrĩa Nairobi reke tũkombore tent yo hakuhĩ ũmũthĩ tent ici ciothe cirĩhĩtwo nĩ Brandon na onake augire ekũrĩha na mbeca ciake nĩgetha ũhoro ũyũ ũmũtuĩkĩre kĩrathimo mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega nĩgetha hena mũndũ ũngĩ itanagwĩte rĩu na inyuothe tondũ nĩ mũkire na gũtirĩ mũndũ ũramũrĩha hwaĩ kũraihũirie andũ gũkũ nĩndĩronaga ngĩtũmĩrwo nĩ marekaga candle lighting irima rĩrĩa rĩrathondekirwo nĩ anake a itũũra rĩrĩ oyai moko na igũrũ muge marathimwo na ũmũthĩ mũtungatĩri mweha kĩrĩa kĩratũma njuge tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũkire kũhurukia mũrata ndamũkua na ngari yakwa tũgĩthiĩ thibitarĩ athiaga akĩnjĩraga Ngai ndangĩrarekire ngue itakuĩtwo nĩ ngari nene nĩguo atwĩraga na nĩnjiguire Morini akĩnjĩra atĩ ainũka atĩ amahũragĩra kamera reke ndĩmwĩre ndĩrakuirwo nĩ ngari mũndũ thĩinĩ ndaraiguaga na nĩngũcokeria Ngai ngatho tondũ niĩ ndiramenyete ngari ĩrĩa twambĩte gwetha ya mbere ya gũkua mwĩrĩ tũtiramenyete Ngai ndarendaga akuo nĩyo nĩkĩo Wilberforce aimirwo toro nĩgetha oke atwĩre rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ na inyuĩ mũrekenie na inde mũkue na ngari ĩrĩa Wilberforce aratũreheire no tere yakuĩte Sam agĩtwarwo thibitarĩ ithuĩ ũcio ti Ngai ũguo ũmũthĩ Sam ainũka arĩ o mũkenu nĩtũkwenda kuga kiugo gĩkĩ nĩtũkwenda kuga ũũ atĩ cancer nĩ atori ũmwe witũ no twĩ haha nĩtũkũrũgama na tuge Ngai witũ ndatoretio na gĩkĩ kĩrarĩire Sam gĩtikarĩa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na gĩtigatũrĩa tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ aromũrathima mũno Ngai aromũrathima mũno aratakwa mahũrĩra irũhĩ rwega ndingĩahota kwaria ũndũ ona ũmwe eci wa wili itambĩte gũtambũra andũ acio othe tondũ gũtirĩ mbeca ingĩ tũrabataraga o andũ merutĩre mauge nĩ ngwĩka na kĩrĩa ũngĩ nĩ ngwĩka na mathiko maya mathakara ũũ Ngai aromũrathima mũno rĩu niĩ na niĩ rĩu ngĩrĩ haha na niĩ ndigũkorwo na maũndũ maingĩ marĩa matũma ndũgame haha nĩkĩo ndamba gũtambũra arata ciakwa wa mbere nĩ gũcokeria team nene mũno ya online ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndamareheire rũgano rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Sam nĩ merutĩire mũno na magĩcanga mbeca nyingĩ mũno iria mũndũ ũrĩa ũĩ ciarĩ cigana nĩ sister yake ũyũ ũgwĩtwo Jerry tondũ niĩ njugaga nĩ tenda wema nenda zako tondũ ndingĩikarire haha njũragie Jerry wonire kĩ wĩra wakwa nĩ wathira nĩ wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ rĩu Jerry twaraga mũndũ ũcio thibitarĩ
na nigucokeria Ngai ngatho tondu Sam ndanahurukira muci ati kuremete arahurukiire ki thibitari no riu aratako tondu nitukire ni kwenda o mundu hari ari tumenye tukire tuoka kuhurukia murata witu maundu maingi muno no mario maundu maingi muno no mekwo no ni tukwenda na tuge hindi ingi ati kansa no erarire Sam kansa ndigatuika igai ritu ondu Ngai witu ni mwihokeku ni ndiramenya kwina arata ingi muno a Sam me guku kuri andu mari online ona mugiaga gutuonera undu mwega tuheire te umuthi tobe tuhurukie murata witu na thai ako nduri no ndu wa kwandika ndugaturume umuthi wereke tuhurukie murata witu na ki na Ngai witu ni ekumurathima nigetha riu njike kaundu kau kanini nigetha njite mutungatiri munjitikirie njite mutumia umwe wi haha ukamama urirai mutumia uruhiru wega no mwicirie tuoka mathiko no ni kwenda kumwira gutire njira Ngai atangigera andu aitura riri mutumia ni mumui etagwo wao Aburu itho Aburu mutiu rugano rwake na muci uyu Waburu ndakinya guku rucini undu wa mbere nyambire guthie kuonana na Waburu na guku thutha amutumia uyu ni mwega ona itanaria uria anjira abai mwe moko na iguru muge arathimo ndenda atuhe karugano kanini gake na muci uyu nigetha njoke ndimwire uria Waburu anjira Waburu geithia andu aya Mwathani arogoco. Amani. Mwathani agoco inyuothe. Amani. Nini ndeto Waburu kana nyina akuria. Iguru ria mothe ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Ni anjikite wega ni amenyerire ngoro yakwa akahe kirigiriro na akahe thayo. Mwathani arogoco. Amani. Thomana kanitha wa CCI Christian Church International na gwakwa ni guku aria matanjui muci wakwa wi ha ogwo rugongo handu he kabara gathiete gweka nyumba ka mabati ke hakuo nikuo gwakwa guku nikuo mucie nikuo ikite ngahikio ni muthuri wetagwo wa weru no ni acokire akihuruka mwathani arogoco kuri mwaka wa 2018 mweri-ini wa iri ni kuri kaundu kahanikire gatagati-ini gakwa na nyumba eno ya Diko tugwetaga kwa Diko niwe twoi muno gukira muthuri ukigia kaundu kagiria gatagati-ini ka mwanake wakwa wetagwo Kuria na mwanake wa mucio wetagwo Wanyoike mwathani arogoco ni mumoi na undu ucio ni wathire through githirikari uria utumite ono muthi Wanyoike akorwo thiini no ni hakwa ri ni kwenda gutheria njuge atiriri kuma hindi yo mwanake uyu wakwa na mwanake wa guku kwagire kaundu gatumire mwanake wakwa akue ri ni ndakoragwo ndina kironda kinene muno thiini wa ngoro yakwa no ni ndacokire ngithoma maandiko na ngiona ati nie Ngai ni andekagira mehia maingi muno ndanahitiria Ngai na akandekera ona ndire mwagiriru wakwa wa gutura njera mwathani arogoco ona ndire mwagiriru wakwa wa gukonjoirwo mathege ni andu a itura to no manyonere mahitia no ni tha cia Ngai tumite ngoro hana guo hana muthenya wa umuthi gitua matua marita ndera mundu makurekera Wanyoike ucio wagerire ngero gwakwa ni tondu mwana wakwa githie ndiagihurukirie nikena ingimwita oke arute wira kana rugame ha murugamite ona korwo Wanyoike aturaheragira njera ri he undu ningigaya ni undu ucio ni ndamurekeire na no ndute wira mbere ya ciana ici cia Diko ati kuma rira mucio wakuirwo Morini nyina Morini na waceketo no turaga guku mucio ndire ndatira iguru ria mothe na nyina wa wakuire wetagwo Diko ndeimire o witete tondu ko ndarutagira wira ngioka mathiko guku twanaria na itha wa Kabiru uria mama yo wa ciana ici tukaria muno horo uyu no ni tondu ngota kufeci mundu murenda akurekeire ri ngakoro ndarekanire na ngoro no mbona irekeretie ria kinya na tondu ndire ndoibora ndekire atia ndekanire
umuthi oni ndure matua makurugama mbere yanyu aria muthi na aria mutanju ati nie ndarekeire andu a mucie uyu na ni ndekeire nginya Wanyoike ucio wicero muthenya wa umuthi na tutire uthu nao na ndingenda handu tukarugama ndugame mwena uyu na Wanyoike arugame mwena uyu tucirithanie uguo nire ndimarekeire na ngoro yakwa yothe tona ke Ngai anandekera nundu ucio nitwaririe na mutungatiri na ndamuhe uhoro ucio riria njitire na ndamwira process yothe ingithio gutuka gwatigara nyina akuri athi akoige Wanyoike ni ainuke ona mungirugamia mathiko thaa ici gutuka ni thaa ici tugira Wanyoike ona ndingicenjia kuo ogo ndingithie kamugira oke tukata mucie wao ni tondu ni kuriko rituagwo ndu ni Ngai na ni nguhoya ona Ngai amurekere toguo ndimurekeire mwathani aromurathima Kaigwai kirege tumate mwire no gukorwo ona ti mathiko tugukite orekaniri thiini wa family ino mutumia uyu murona haha ni mwanake wake woragirwo ni mwanake wa guku ani guthaka mathakaga kamari na mothagira ciringi 20 hindi iria uyu ariirwo akirakara akigutha uyu ungi haria amuguthire ndamenyaga uyu ungi no gukorwo ena thina mwanake wa mutumia uyu akihuruka na akimuthika athikiriria ya ndora mutarekanagira hindi yo muraigwa akiuga ni arekanira arekera mundu wa murageire mwana hindi yo muraigwa akiuga ni arekanira auga ni akowithdraw cira ucio wothe uthire nigetha mwanake ucio acoke muciĩ na nĩ mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mwanake ucio ohirwo no mwaka-inĩ wa 7 Ngai nĩoka mũndũ ũrĩa ũgũthitangĩte angĩeheria cira rĩ na uge mũtirĩ cira rĩ no ũkĩohwo rĩngĩ rĩu niĩ kwenda mũtungatĩri ũtanoka haha na rĩrĩa ũrĩũka haha uhoe Ngai kũgĩe na njĩra twathiĩ kũrĩa Mũrang'a Ngai agatuhe gwĩtĩkĩrĩka tondũ ũrĩa wĩna cira nĩ etĩkĩra kũũrekia rĩ Ngai etue cira na kĩhoto mwanake ũcio tũmũcokia mũciĩ ũyũ nĩtũĩ onake nĩ aherete nĩtũĩ onake harĩa rĩ onakorwo ndatwĩrĩte no nginya akorwo nĩ arigretaga ũrĩa ekire atĩa ucio nĩ mũndũ ũratuĩrĩirwo gũtũra njera matukũ make mothe no nĩ tondũ wa ngoro kũrekera nĩtwĩ na wĩtĩkia atĩ mwanake ũcio nĩ akuma maitũ Ngai arokũrathima oai moko na igũrũ ugai Ngai amũrathime ugai Ngai amuongerere matukũ ugai Ngai amuhe thayũ thengiũ ma nĩ kũrekera mwanake ũcio mũhũrĩre irũhi rwega rĩu mũtumia ũyũ nĩ tũkũmuoya na onani no ngũkorwo ho nĩ tũgũthiĩ nginya kũrĩa Mũrang'a tũtigĩrĩre mwanake ũcio nĩ twamenya cira wake wakinyĩte ha na tondu uria mathitanganaga nake nĩ etĩkĩra kũmũrekera rĩ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ na titua twamuhenereria andũ nĩ maragia magathiĩ kuga etirwo nĩ karango na hau thutha niĩ ona ciringi ona ĩmwe gũtirĩ kĩndũ ndĩmũnete tondũ na ndikĩrĩ nĩ ngoro yake yauga nĩ akwenda tondũ nĩ amarekeire na ngoro no ndarĩ aumbũra na githĩ ndakiumbũra onawe Ngai arokũrekera mehia marĩa mothe ũngĩkorwo wanehia toria mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtio we nĩ ũrekanagĩra na no ũkorwo wone mũndũ gũkũ ũtaranagĩria na mũndũ ũcio ũngĩ na gũtirĩ ũndũ mũnene agwĩkire rĩu kuga wĩ mũhĩnju nĩ ũndũ kaĩ wĩ mũnoru atĩ rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga uge ndũkarĩria mũndũ ũrĩkũ ĩra mũndũ ũcio ũngĩ werekanagĩra Ngai arokũrathima maitũ nĩ tũkũmũmenyithia tũtanauma gũkũ tũgũkorwo tũĩ mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa mwanake ũcio wa mũciĩ wa gwĩka atĩa ũcio githĩ ti Ngai tũtirĩ na maũndũ maingĩ tirĩ na maũndũ maingĩ igongona rĩrĩ nĩ ndĩrera tũrĩnengere kanitha no tũtaneka ũguo twĩna aini aitũ arĩa mokire